Thengiũ mũrore wa Inooro TV, nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na mũgeni, na mũgeni ũyũ nĩ wa na hau kabere nĩ mũmwe wa atongoria oro ũndũ ũmwe na gũtungatĩra bũrũri thĩinĩ wa ikĩro citiganĩte, e mũmbirarũ wa rĩera-inĩ mbere ya gũgĩũka gũkũ Kenya na ningĩ gũgĩthiĩ kũrĩa Embu Runyenjes na agĩtuĩka mũmbunge wa Runyenjes. Ndĩraria ũhoro wĩgiĩ Njerũ Kathangu, nĩwe ndĩ nake thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mheshimiwa na mtumishi, onjĩrĩre ngwĩtage mtumishi. Mtumishi. Yes. Mtumishi Kathangu. Na nä rauria andå a Embu, andå a Gĩkũ na andå a Meru marothima mwĩarũ andũ etũ. Asante sana. Na ndakũnyita ũgeni, na hihi tũkĩambĩrĩria na we wakĩrĩ ũmwe wa atongoria ndagweta wakĩrĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ, ũgĩũka ũkĩrũgama thĩinĩ wa gĩturwa kũrĩa mwena wa Runyenjes na andũ magĩkwenda, ũkĩrũgamĩrĩra kĩama gĩa KANU kwa rita rĩmwe kana kwa ihinda rĩmwe, no gũgĩkinya mwaka wa 1975 thutha wa gĩkuũ kĩa JM, haha nĩho twambirie kuona Njerũ. Aingĩ aitũ nĩ gũthoma tũthomaga, no haha nĩho Njerũ Kathangu ambirie kuoneka. Ta twĩre ũhoro wĩgiĩ kũrũĩrĩra wĩyathi na maũndũ maya ma mĩrũrũngano ĩno, tondũ ĩkuo thaa ici kwa ihinda rĩu. Nä twambä kuga atä rä rä andå a andå etå atä muga kuthura mundu atonye thĩinĩ wa thirikari na njĩra ya kĩdemokrasia, na mundu ũyũ akorwo ndendete demokrasia kana ndeciragia ũhoro wa demokrasia, eciragia ũhoro wake na vinya yake rĩmwe ya kĩthũri, bũrũri ũcio nĩ gũtutumũka ũtutumũkaga. Na thĩinĩ wa mĩaka ya mwisho ya Jomo Kenyatta, mĩaka ĩrĩ ya 1974, 75, 76 nginya 78, mũthuri nĩ wambĩrĩrĩtie kuona maũndũ tofauti na ageciria nĩ wagĩrĩirwo gũtenga andũ nĩguo ũtongoria wake na ũthamaki wake ndũkainainwe. No ndoretie ũguo tondũ nĩ ũmwe wa arĩa atwarire njera, nĩ monaga biũ biũ atĩ aĩ Kenyatta wekaga maũndũ mau nĩ arũmĩrĩri yake, mũndũ ũgwĩtwo atĩ Njonjo Njoroge Mũngai, mũndũ ũgwĩtwo atĩ Kaunange. Acio nĩo matũmaga ndeto icio ciĩkĩke tondũ matiendaga mũndũ auke thĩinĩ wa ũtongoria ũngĩmagarũrania na matuĩke matigoca ũthamaki. Koguo ĩ niĩ nĩ thĩinĩ wa Kenya Air Force, mũrata wakwa mũnene mũno wetagwo JM Kariuki, tondũ niĩ naye mũguĩmi. Mũguĩmi atĩa? Mũguĩmi wa bunduki nĩ ũndũ wa kũratha nyamũ mĩguongo, ngothi cia rhinos kana whatever, kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ nthĩa kana mũciĩtaga hĩa. Thia. Nthĩa, nthĩa. Mũndũ gwĩtwo atĩ JM that time I assistant minister wa tourism, koguo nĩ twarĩkanagĩra nake nĩ mũcarĩrie twa items tũmwe, koguo ngaũka ngamũcarĩria. Tũthwariga Na twĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo akoragwo akĩthondeka gĩcagi thĩinĩ wa Nanyuki gĩtagwo Like Village, na Like Village mũndũ gwĩtwo atĩ JM nĩkĩo watumithirie atumia acio na kũmarutĩra tũbeca. Rĩrĩa neguire mũndũ gwĩtwo atĩ JM nĩ wakua, ũndũ ũcio nĩ wambĩkĩrire kĩeva kĩnene mũno, na ngĩona ũthamaki ũrĩa waikuo thĩinĩ wa bũrũri na ũrũgamĩrĩri wa nthĩ ũtiaĩ mwega. Gĩtũmi nĩ atĩ andũ arĩa maoragire JM kana arĩa mocire JM kuma Hilton othe maĩ andũ a thirikari matongoretio nĩ andũ a polisi, na nĩkĩo polisi ndice kana kũmarumirwe kĩrumi thĩinĩ wa Kenya, tondũ wĩra wao nĩ gũkinyĩrĩria andũ. Mathiire magĩoca JM Kariuki na kuma vau makĩthiĩ makĩmũraga. Tuge atĩrĩ, kuma vau nathiĩ njera, nekarire njera mĩaka 5, na uma njera ngĩũka ngĩthĩrĩria. Warega kũnyita itemi kũrũgamia Ĩ, na mĩrũrũngano. Narega kũparticipate gũkorwo nĩ thĩinĩ wa demonstration tondũ Kenyatta nĩ waũrĩte nĩ ũndũ wa demonstration ciria ciarĩ Nairobi na students cia university. Kenyatta akĩũra, aumĩrire tarĩki 25 March, na mũthenya ũcio kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna power demonstration nĩguo mũndũ ũgwĩtwo atĩ Kenyatta akiumĩra bũrũri ũkorwo ũkirĩtio nĩ majeshi. Koguo kwaĩ na parade ya kuma Waterworks. Waterworks nĩ defense headquarters Nava, and then that parade ĩkĩthiĩ through street cia Nairobi na ndege ciĩ igũrũ, ndege ciakoragwo supersonic jets ithiĩte igũrũ kĩndũ ta about 100 feet. Kuu nĩ kũthũkangia nthĩ kabisa. Na Kenyatta agĩũka akĩrũngama varĩa bagwĩtwo atĩ Kenya Cinema oce salute. Ngiuga niĩ ndĩngĩthiĩ kũndũ kũu, na vau nĩvo twavĩtanĩrie na Njomo. Nĩ mwahĩtania na nĩ twakinya nginyagia mĩaka ya 90. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ andũ gũkorwo makĩrũrũngana, tondũ nĩ wakĩambia harĩa wamba warega kũnyita itemi kũrũgamia mĩrũrũngano mĩaka ya 90, tuona Saba Saba na ĩrĩa yakĩrĩ nene mũno makĩria, nowe warĩ ũmwe wa arĩa maharagĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mũcemanio ũrĩa warĩ kũrĩa Kamkunji. Ndĩrenda tũmenye mbica ĩno wega, na hingo ĩyo nĩngĩ warĩ o ta mĩaka rĩngĩ itũ, andũ makĩenda gũcenjia bũrũri nĩ gũkoragwo na ũgucanio ũcio warĩ ho. Ngucanio ici cianyu ciahanaga atĩa? Ũndũ ũrĩa andũ magĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, andũ anini nĩ andũ makoragwo mena power thĩinĩ wa thĩ, vinya mũnene mũno, tondũ maina meciria, na meciria mao nĩ meciria marathondeka maũndũ mengĩ mũno, na nĩo mararoria makona kwĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri marathũkangia bũrũri ũcio. Maroria maica mao mũthenya ũcio na rũciũ na ũke gũgakorwo gwĩkaria atĩa, magĩciria nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna mabadiliko kana changes. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twe kuma mĩaka ya 1984 nĩ twaroragia tukona varia mundu gwitwo ti Moi atukinyitie atuvirite vandu vathuku muno, ni toria ni rona nthi ikarie riu atutwarite vandu vathuku muno, koguo ni twambiririe kuga no tutirenda ndeto iriku icio, na mundu gwitwo ti Moi akinyita anake anini enge muno ni undu wa kindu gwitwo ti mwa Kenya, na mwa Kenya ikithie kuthira mwaka wa 1987 88 vau nivo nathurirwe gutuika KANU official thiini wa Embu. No twathurirwe na kindu gigwitwo ati stealth operations, tondu nie ti nie narungamire, ni my relatives nanengere my ID cards mathie makarungame mathurwe na ritwa ria Njeru Kathangu, tondu ndingietikiririe. 26 of us thiini wa Kenya tukithurwa tugituika ni twatonya thiini wa KANU kwambiriria vindi iyo, tukiuga riu no mwaka tutonyie kindu gigwitwo ti multi-party politics thiini wa bururi. 1998 nirio Moi aretie murolongo elections, na kwoguo akidisappoint andu enge muno, akiruta mundu gwitwo ti Kennedy Matiba, mundu gwitwo ti Sibion Nyachae and the others. Kwoguo andu acio othe tugiuka tukimacema na magitikira gutonya thiini wa muungano wetu twetaga the multi-party now movement, na document twatambagia yetagwa the manifesto for change. Tukinye handu Kathangu, ni wanyitwo na wathie njera na makiria ma mĩaka 5 ũikĩtio thĩiniĩ, na thaa ici nĩ tũrona anake anini makĩnyitwo magaikio njera, tũkona angĩ makĩũragĩrwo njera kana magĩkuĩra thĩiniĩ wa njera. Ta tũhe karũgano o kanini kwa ndagĩka nini, inyuĩ mwĩ kũrĩa njera kamwekagwo atĩa? Nĩ muoragagwo? Mbere nĩ kuga atĩrĩ, Nyayo House yatumirwe nĩ ũndũ wa kũvũrana na andũ arĩa mararegana na thirikari. Mbere ya Nyayo House yetumwa twatwaragwo kundu gwitwo ti Nairobi area, bankers, kundu gwitwo ti Kenya Coffee Plantations Planters Cooperative Society, KBCU. Hapo chini kuna kanyumba kadogo, kalikuwa na 7 cells. Tulikuwa tunatengenezewa hapo. And then Karura Forest, Then makituma kindu gigwitwo ati Nyayo House. Matuma Nyayo House, Nyayo House ikoragwo ina 14 cells. Cell 14. Black kule chini. Nothing happens there. What they did is this. Mageka uguo magauka magagwoca magutwara cell iyo. Thiini wa cell iyo, no evote gwa accommodate manji, magekira manji thiini wa cell with a pipe. Psh, right? Okay. Manje mau magauka up to about the level of 5 feet. 5 feet or so. So wewe ukiwekwa huko unamwagiwa hiyo maji, unaerera erera hapo. Then no mwakoga sharia vandu va kwinyitirira thiini wa nyombeo niguo korwe still we alive. After about 5 or 8 hours magauka makandrai maji mau. Then they introduced a draft, hot, kama vile gari inakuwa na hot draft, Okay. Inaingia, then unakaushwa, una sweat Unatoa jasho, una faint. Okay. Watakuja kukuchukua hapo, then magosha, magagutwara 24th floor, 24th, 24th, 25th floor, Nyayo House. Ukethiriria vaina arume ta 30, na arume acio makambiria gukuria ciuria maina iboko ino cia ngari ino, tiles. Wanakuchapa naye sana. And then kuma vau magakunenganiriria kwi muthigari wingi kana thigari ta igiri, ithatu, inya, makathie gugutocha thiini wa torture chambers ciingi na vau uguo gukuvivinya ngunyu ici ici. Kuruta ndwara. Ndwara, the private parts. Ah. Wanavinya mpaka useme vile wanataka. Now wale ambao hawakusema kabisa, na serikali ikawa kwamba labda wanaona ni shinda, magaoka makamosha, magamaikia na nja ya ndirisha from 25th floor. Mkoragwo. Makamaikia nja, and then magaoka kuga you committed suicide. You know what means that ni andu engi muno miaka yetu meragwa macommit suicide from Nyayo House, no ni police makoragwa makimaikia. Makimaikia. Right, and then agakorwa ndukuragirwa kuu, magagutwara kundu ta Karura Forest, magutorture and you don't say anything, magakuvura rithathi. Koguo nirauga atiriri, kavinda gaka anake aya maikuo riu mureta Gen Z matikone ta kuo kwi undu munene mareka, tondu undu ucio mareka ni gucokera maundu mekagwa. Na anake acio maririkane revolution cionthe kana changes cionthe thiini wa nthi ikoragwo ikirwirwa ni andu anini. Kuma miaka ya 1902 guku uguo thiini wa bururi uyu, ni ukuona ati ni ciana nini cia between 19 years na 25 years ikosete changes thiini wa bururi. Nä tå thomete regimes kana ũtongoria wa thirikari citiganĩte, nĩ ũthiĩte ũgĩthomaga lessons kuma hingo ĩyo ũhoro wĩgiĩ torture yanyu. Thaa ici tũrona anake rĩu nginya makĩhũrwo rithathi video-inĩ, mĩkwa-inĩ. Nĩ tuonete kana nĩkĩ tũthomete? Na thiini wa Kenya, rithathi icio ciambĩrĩirie kũbũrwo tene mũno nĩ thigari cia special branch na DCI. Mathiĩ gũgũtocha na mecirie tondu rĩrĩa tũratochwo, nawe wahota kwĩra mũthigari kaũndũ, akwĩra wamwĩra kaũndũ, arutaga pistol, ageka atĩa, agagũtamũra. Tue ngwĩciria twavonokire tondu by the time rĩrĩa matũnyitire nĩ maũragĩte andũ engĩ mũno na bũrũri ũkambĩrĩria gũcaca, koguo matenda gũtũra magĩciria matũvivinyange. Eh? Oh, okay. Andũ mahorere. But lessons iria tũthomete nĩ irĩkũ gĩcumu nĩguo ngwĩciria ũraũria? Ũndũ wa mbere, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari no mwaka makorwe mathomete kaũndũ atĩrĩrĩ, wana kaũraga andũ ega na thĩinĩ wa nthĩ, na nthĩ ĩyo nĩ ĩrenda mapandiriko, no mwaka magakũruta, right? Yes. Kana we mwene wĩrute na ũgakũroria nĩ andũ engĩ mũno maũragĩtwo thĩinĩ wa mabũrũri marĩa makoragwo mena wathani wa kĩthũri, no gũtirĩo andũ manakirithua nĩ kũragwo nĩ thirikari. What That's number one. Number two, lesson ya kaĩrĩ nĩ etũ tuene that twathurire andũ kĩdemokrasia, na tondu andu acio matiaĩ na bata na demokrasia, na mati na heshima na demokrasia, na mati na heshima na kindu gigwitwo ti watho, kwoguo andu acio mathuragwa niguo maoke mekarire indo cia bururi magane. Na naroria ũguo ngona atĩrĩrĩ, andũ aya no mwaka mũkorwe mathondekete ndeto icio kavinda karaca, tondu ngakũthiĩ thĩinĩ wa ma station nĩguo tũkwaragia na mũndũ ĩngĩ, ma stations mothe ma borithi marĩa mengĩ marũngamĩrĩrĩtwe nĩ kabira ĩno. Wathiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ti thirikari, kana ũrarĩria CS kana nĩ PS, andũ acio nĩ andũ aya, na andũ arĩa mavetwe wĩra ũcio nĩo makoragwo mamenyererete mbeca. No mwaka andũ etũ makathoma atĩrĩ that rĩrĩa andũ aya mathiĩ matonya thĩinĩ wa thirikari, maratonya kũndũ kũu nĩguo mathiĩ mabakũre indo meganie, nĩguo mecirie that nĩ ũndũ wa indo icio nĩ mathane kana mathe bũrũri hĩndĩ ciothe, tondũ magakoragwo makĩrĩba andũ mbeca thĩinĩ wa uchaguzi. Tukirikia Bwana Kathangu uhoro wigie utaro waku kuri mbeu njithi aya mararurungana ni maugite kiumia giki kingi giukite tariki 25 ni magathie street-ini ni undu wa kuririkana aria makuire kuhitukira mirurungano ino. Kiugo giaku kuri mbeu njithi na kuringana na uria mareka na hihi kaundu ungimatara mangika gukinyaniria ritana riao? Ningienda kwambiriria na polisi na no amende mumbitikirie mbarie kithweri ava tondu ni mbici nirariria andu a Meru, Embu na Giku na Ikamba na kabira iria iraigua ndeto icio. No no amende kuga na kithweri mbuge u mtu wa kwanza kufikiria ni jinsi gani anatakiwa ajibebe katika nchi hii ni askari. Askari, whether ni askari wa msitu ama ni askari wa jela ama ni askari wa polisi ama ni askari wa military, akumbuke hivi kwamba askari, wewe umeanjiliwa ili usimamie maongozi ya taifa, wale ambao ni viongozi wasinje wakatatizika. Jambo kubwa ambalo wanakuambia hawa na ni wakubwa wako ni kwamba unakuja kusimamia nchi na katiba, lakini ukweli ni kwamba wanataka uwasimamie ndio watu fukara, watu maskini, watu ambao wamelemewa, wasinje wakawatisha. Mkumbuke hivi, askari wote katika nchi hii, ninyi ndio ambao mko na ndugu zenu katika jela, mko 75,000 na wale vijana ambao wako jela pia ni 75,000. Kila mmoja wenu ako na relative katika jela. Utakuta mbosi yako na watoto wake katika hiyo jela. Nataka kukuhimiza tafadhali, ukumbuke unatesa watu, lakini wewe unawatesa sababu ya mtu mmoja ama wawili ama watatu ambao ni viongozi. Advice ya pili ni kwa vijana ambao pia kama mimi nilienda demonstrations nyingi mpaka sasa naungana na nyinyi wakati mmoja na mwingine, lakini mkumbuke, usinje ukatolea polisi kifua, ambaye polisi huyu ako na frustrations zake. Frustrations zake sababu hana nyumba, hata kiatu hawezi kupata, chakula ni ngumu kwake. Ukienda kuchokoza yeye anakumbuka risasi yake ndiye anakutwanga nayo. Au alipewa instructions kuja kufanya exactly that, to silence the others. But Mungu wetu naye iko hivi. Tafadhali usisahau kwamba kuna Mungu. Mkumbuke rais wetu alitukumbusha kwamba there is a God in heaven, ndivyo alisema Kasarani. And I was very attentive and I liked him, sababu tulikuwa mbunge na yeye, tulikuwa no campaign na yeye, yeye akiwa ana red card na mimi nilikuwa katika katiba kombozi, kamati zetu. Kwa hivyo tulifanya kazi pamoja. Mimi nataka kumkumbusha tu kwamba sababu mimi ni Mkristo na ninafikiria, ninaamini sana lile neno ulisema Kasarani kwamba there is a God in heaven. Hatukuacha huyo Mungu Kasarani. Huyo Mungu bado tuko naye. Na akiona watu wamelia sana, sababu Mungu huangalia kilio cha watu. Akiona kama watu wamelia sana, Mungu atasikia. Na yeye mwenyewe ndiye atafanya jambo, sio sisi. Sababu sisi hatuna nguvu, majeshi yote ni ya ni ya serikali. Shukran. Basi namna hiyo. Aya, shukran sana Njeru Kathangu ni undu wa kahinda gaku thiini wa studio cia Inooro TV. Andu ni njui ni megukunyotera na no mende kuigua maundu maingi, ni tugwetha kahinda karaiharaihu na nigetha uke waranirie na andu a kirima oro undu umwe na bururi uri wothe, tondu wagitungataga bururi uri wothe. Mwena uria ungi ndirona Martin Munene ni undu wa thande cia kiumia ni akinyia muthenya wa umuthi kuma na jamu, ndanakinyitwo ni jamu, ni akinya githaa kiria kiagiriire. Na Martin no ageithio ni Peter Njau kuma Kimende kuria Bathi oya mwaro. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, kũrĩ we mwĩroreri wa Inooro TV, ũgĩe na wikendi njega.